Ona thengia ya gĩthomo gĩa cekondarĩ gũkorwo gĩtarĩ marĩhi, kũrĩ aciari aingĩ matangĩhota kũgũrĩra ciana ciao indo cia mahũthĩro kana uniform, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arutwo aingĩ kũremererwo nĩ gũtwarithia mathomo mao na mbere. Mũthenya wa ira, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya nĩ areranĩire gũcaria anyiti itemi angĩ arĩa mangĩteithania gũtigĩrĩra ciana ta ici citinatigwo na thutha gwakinya nĩ gĩthomo. Andũ a wendi mwega nĩ atĩ reke ciana iria ciothe cirenda gũthiĩ secondary school arĩa matanahota gũkorwo magĩthiĩ high schools nĩ ũndũ wa gũkorwo marks ciao cirarĩ thĩ, tũgerie mũno tũmateithie na iratũ, tũmateithie na uniforms na tũmateithie na irio. Ithuĩ twĩ Ahadi Kenya nĩ ndĩrauga ũmũthĩ atĩ gũtirĩ mwana o wothe twathambirie ndutu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ thukuru ya secondary ya day atagũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga indo icio. Oho nĩaugĩte kwambĩrĩria mweri ũkĩte nĩmegũkorwo magĩka ũthuthuria nĩguo gũkũrana icigo iria igũmĩirwo nĩ ndutu nĩgetha matware ũteithio ũyũ kuo. Kama Ahadi Kenya tutatembea, tutazidi kuwasaidia na tunamshukuru Mama Fatuma kwa kutuelekeza hapa, kwa sababu si mara yetu ya kwanza kuja Kwale na tumekuwa tukiosha funza, lakini hapa hatujafika. Mtazidi kutuona hadi tumalize hii janga la funza hapa hapa mnaita Kilole. Thutha wa kũrutwo ndutu, arĩa marekinyĩtie nĩ maramũkĩrire ũteithio wa iratũ na tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.